Hi, go. Aya. Hi, yeah. How are you? Hello, hello. Hello. Salama sana. Hi, how are you doing? Karibu sana haria hothe uratwamukira ngihoka wi thayu. Karibu sana, asante sana. Hey. Kumbe mwena kopi. Thiga ikongenia. We, haya. Na mumenya ni no ningi muhe uhoro uria wi wa ma, na uhoro uria mwikire mukonde. Na ni ngurihia kuheana uhoro ucio. Mundu ukwenda kumenya uhoro wa ma ni ngukorwo ngirihia ri. Tori ndingimahenia. We ndungimahenia. Ndingimahenia. No cio ndu ciana ndu kirathimo. Mbethi ciana ni kirathimo. Na ciana ni kirathimo na nĩ Ngai uheanaga. Yes. Kageithe kai haria hothe muratwamukira muri na karibu sana. Ndona mundu gwitwo wa Boedna nasema yuko sawa. Eunice Gachucha, how are you doing? Mere Wanjiro, mundu gwitwo Beth Maina, Gladys Butter, tukwalitie nawe mathaa mangi. Regina David. We, ni kunyitanu kidogo. No ni gukirekania. Wa moyo Rainbag, karibu sana. Ndona we sawa. Mundu gwitwo Jage Silibe, na niwe hithite Jage Silibe, asante sana. Karibu sana. Yes, na no gede guko. Yes, mko aje muhana atia? Ithuĩ twĩ sawa. Na we ukana Yohana atia? Ni hano uranyona? Yes. Ndi mwega. Ndi na uru. That's good. Tukigeithia andu aya. Murega ciana cia Ngai. Ritwa no riria Maina wa Maryland. Ni ndiracenjia na Ngai akiri o mwega na ni mwogeku. Inyu muriega? Good. Riu okay, niĩ ndĩ chonjo na mũkĩgeithĩke mũno makĩria. Ndeto icio ciatinda ikĩario kũrĩa mabuku-inĩ ma mothio. Ti kwambia gũtetera tene. Ndamĩra mũndũ ũkwenda kũmenya makĩria rĩ, anjũrie. Tondũ hena kamweneni. Koguo no reke ngwĩre Ngai. Anyway. Aya, Naomi Lovely, geithĩke mũno makĩria mwena Sara Ndung'u na Joki N, mũndũ gwĩtwo Ann Wairimo. Karibuni sana. Bye muke. Nĩgetha tũteretange. Kujeni. Rĩu ũretwo Naomi Lovely. Nĩwe ũtongoretie kĩwendo kana? Nĩwe ũtongoretie. Lovely. Ũcoka ũkaendere mũndũ. Tumeona bloggers ati barudi yako na triplet. Tikora tukanitha wa triplets. Kwaria muno. Uhoro ucio ni ngutheria no ti thaa ici. Kana ni utheria thaa ici? Mwikare mweteria press briefing. Ni njike press briefing.
na media ciothe nginya hũrĩirwo nginya gĩcagi nĩ mahũragĩire thimũ na ndiacia thĩna rĩ marahũra mũndũ ũtarĩ wĩ tondũ ko nĩ marahũrĩra rĩ nĩ ndĩtheremba hũrĩirwo we ndũĩ no wĩtĩke kana ũndinaĩ no niĩ ngũmera mũsimamo ũrĩa ũhana na nĩ ta maramenya makĩhũrĩra tondũ niĩ nĩ mwene ũhoro ke ngwĩre he mũndũ maugire atĩrĩrĩ na ndĩ mũthuri na ndĩ wa ciana 4 iria family itũ yũĩ nĩ he mũndũ augire ũguo iria family itũ tũkĩihũrĩria rĩu maũndũ macio mangĩ nĩ wĩihũrĩria ũrĩa werwo tũgĩkĩrĩte headline citũ cia kũringana hau akinyia rĩu menye family yanyu kũhũra no korwo nĩ rĩrĩ nĩ tondũ iria moĩ na ici irĩ handũ haroranwo haya Jane Marugi karibu sana Tamara's family, how are you doing? Uhoro wa nakinya hau ni ukoragwo we murito kidogo tondu nie by the way screenshot nyambiri gutumirwo na he murata umwe wakwa ni jariaga masirahi ma online no uhuririe njira we atikari ki ndamuria kiha nĩte ndirona ndamuria kawadauti kaitahana by the way rĩ no korwo kũrorire ona andũ matigage kĩhũthanio koguo rĩ ciana nĩ kĩrathimo ithuĩ thiguo twarĩkia kuga watoto ni baraka kwanja sasa tu yes nĩ ndagwĩtigĩrire rĩu rĩ anyway Ngai nĩ mwĩhokeku Tamara's family mũgeithĩke mũno makĩria na karibuni sana Ngai no mwĩhokeku maũndũ macio mothe mũrona nĩ maũndũ mekĩkaga on a single day no harĩa mangĩkĩkĩra mũhihi mũndũ ũĩkaine rĩ atĩ tatiga atĩ family no yarĩ na twana tũigana mbere ĩyo kamwe okay yes tagwo Ngai rĩu koguo rĩ ũhoro ũcio hana ũguo na hatirĩ mahĩtia meho aca hatirĩ yes ĩtige nĩ andũ marenda kũnenehia ũhoro otherwise rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana na ndikwenda kwaria mũno ici nĩ gwĩka press briefing baadaye koguo nĩ wega gwĩtheria tondũ ndĩ marindi rĩ to press release ngũmatũmĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ metũcemanie harĩa Malindi Mall na andĩki othe a mohoro nĩ megũkũrĩra gĩtĩo wona gwetanwo moke mona gwetanwo tore babetanaga na mũkorwo mũkinyĩte mbere na ithaa igima na mũgĩe kamera cianyu wega nĩgetha bũrũri arekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo very controversial thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndakwĩreke ngwĩre mitandao nĩ thiaga tũrahunjia mũthenya mũtungatĩ ndahunjia mũthenya ũngĩ arauga ndeto ũracithia ũrakiuga ũguo na ira ndona accident ngwĩciria ndĩronire bũrũri wothe kuona mũtino mũru wa barabara ĩrarĩ ku ndarake ngona nĩ mũndũ ũrandũmaga ndĩka nĩ ũtukũ kĩrĩa ngĩenda kũrigwo atĩrĩrĩ no niĩ kana nĩ ũngi maũndũ mamwe na gũkũ marĩa mangĩ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ ũyũ gĩkũ ona to bahati kĩũngũngũ atanakorwo aciona kuona mũtino mũnene wa bara kĩrĩa mũnene ha kĩũngũngũ akonya aracionire rĩ Ngai baba mũtioke na gũkũ muone ũrĩa gũthũkira gũkũ mũtino mũnene takĩwonekanĩte anyway Ngai nĩ mwĩhokeku na tuko sawa twacokereria gũkũ mwena wa Malindi na mũtikamakĩone maũndũ marĩa mũrona gĩtũmi kwarĩ kũrathe yes kwarathĩtwo atĩa kwarĩ kũrathe atĩ andũ nĩ marĩheagwo ciana na tũingĩhie bũrũri those are +3 votes +3 votes yes o tũthiĩte we anyway ithuĩ twĩ sawa na twĩna thayũ macio nĩ marĩa marakunũka Nairobi ithuĩ twĩ Malindi thutha ũkorwo kwĩna thayũ mũingĩ mũno kwĩna thayũ rĩu thutha wa maandamano gũthira rĩu andũ nĩ marahoya atĩ barũthi wa thayũ amahe thiri
Ndashika ukala mutioke mutioke na kunyithania utanarekania basi ni mao guka wa Forever Faria. Thank you so much ndakwira mwina Sara Alice Mugwero ni kugeithia muno na tuli na Francis muthuri wa Alice natamaka no imagine Francis yokite ginya Royal Stadium. Francis ni muthuri uria twekirithirie gadget ya gutu. Ni imagine ni araigwa ginya erehete Royal Stadium tuli nake. Can you imagine? Kioga ya kurathima. Ithicio ti ngai. Kioga ya kurathima. Ucoka wage tutatu atia. Ngani gongorigo. Kana tuna. Kana tuna. Anyway, gwethayo muno makiria na twiguku mwena wa Malindi. By the way, horo wegi kugia triplets ti muhuthu Mr. Maina. Na tiaro meingi manahota kugia mahatha kana triplets. Na no akimenya riu kuringana na uguo maundu makihana ri. Riu gucindite na kamwe. Aya. Kora ndauti horo ucio. Aca ni wathie na ngaja niguo ndaigua te handu hena macindano ii. Riu umenye wewe ni uri mahatha. Undu uria ungenagia atiriri. Uria ungenagia atiriri. Ona mundu amenyaga ni mahatha toingira nda. Koguo tikio kia mundu ucio ni horo wa Ngai. Riu kai ndatwiraga njugaga riu nowe. Okay. Mwisho o tuindani na kana tumugire thino wa kiama. Good. Kiama kia mahatha. Ini. Riu kugia twana tutatu ti muthako. Na gutiri ati thiri hau. Hakuna siri. Hakuna siri hapo. Kama siri iko ngire mbere muno. Ngire mbere muno by the way. Ngire mbere. It's okay. Nimetaga maundu ma Ngai. Ni maundu maria utangihota kumenya uria mekikaga na taru umenya kamwe kana ciari gaikarite thi. Uguru jikarite ri. Ka gwicika nogete ginya kauga ati niki andu amutire tugutura guku. Ere muri gofaro thio ria by the way. Tugutura guku. Tikandu amara twiciria ati. Matiturekererie ithu na financial bill tuwe sawa nayo. Bade kasi wekaire thi kau kamwe. Kasi wekaire thi. Wa. Riu no koko uria kareciragia giku. Atumia Ngai oro murathima gatundu. Ai kwa mutumia akua ohaga nda ya kamwe ma. Ukona giikire. Ari ile tiri. Aretia firifiri. Ogwiciria yetagia tiri na nguni. Maragetia gitunguru. Mara kuganda meru marehwa akugatima ya ngwenda mara metagwo muraru. Tariu watu taturi atira kumurehera tiri mutware handu hena tiri aigania umugire kai tariri aragikwigania Ngai nyeka maundu maya etagwo triple blessing kirathimo gukite gimaita rukai kuria wanyambura kiri sabai no arare tio kuru no daipa umare oku ucuru jahi athirio ndugu no maita maikende mutumia arahiuherio ri muthuri noho wona mwiri wambia gucenjia na cici tu nigu ndiramaanisha atiriri wanyambua ni ikara kimaroraga agiria kumangetia kuria muci kwao ene twana very controversial. Ote kujitete. Very controversial. Atiriri. Very controversial. Maro radio gacoka mwena uyu ru mundu ame musimamo waku ni uriku. Acia wewe ndiri ndakwa wanyambure kule uno jahi. Na Regina David hapa kuna kazi yako. Ameguo? Regina David hapa kuna kazi yake. Hapa. Triplets. Acha Regina David. Ore tu kuto twarano. Ni moras. Twari nake kubo. Ari kubo. Giukire. Ni mamundu ni mawira Wazi ateithitie Wanyambura atia. Ni mamwaki hoyagwo kuria kwi ndogo. Uyu nyandite kwethera customer already. Wazi ateithitie Wanyambura atia. Ndogere ira ura mutaithitie. Mutaithitie muno. Ni moras. Hapa kuna busy. Niguo ona tari ira turari onake
na ndimucokerie ngatho muno na murathimwo by the way muno murathimwo tondu ni muratunyitirira na njira nene. Yes. Niko tarare gwera gwatarere rira wakenera kirathimo kia mwenzako ri na kigenya kurathimaga. Yes. Ni hari mundu baby uratapu that blessing ya riri no ko ndari mwana na nda kugia mwana. Arahanda mbego ya witikio kuga ati ona ni mwana no ngenda twana no Ngai no akamuhe twana. That is it. Na gwetera ti koinaina. Ini. Nikuguo Ngai ni muhokeku na uguo niguo gukihana kuri aria mekwendaga tutherie ithu tiagitheria. Ohoro cyo murta nginya tukinda murta nyitete ri. Ndakanyita. Na kuruga ya thukuru akinyitagwo na kiri. Ore watari oruru othe from A up to Z systematically. Riu murta na information yothe ore kuhana ri. Hai no akoda nyitaga riu. Bas. Riu no mamenya twana ni twao. Riu no toy wa Nyambura. Niguo ngorigo. Bas. Na ni ndamenya muthenya umwe wa mithenya no mukamumenya. Na mutikamenya niwe mugacoka kumenya baadaye. He mundu andikire ati hithe gutabangi. Oha vitabu-ini. Na riu maramuonire no matinamenya niwe. Riu ni hindi maramenyithio ni Facebook. Ati niwe. Riu ni Facebook era ma confirm riu. We. Anyway, Ngai ni mwihokeku. Uhoro ucio ni ndautheria koguo ungiona mundu urandika undu tofauti no guo ndaria. Gwiciria riu handu arangatha information ni ngitari original. Today ni original. Ade? Ya ndesu bata nto kwaria thutha mitambo. Baithe timaine gwethete wethe guigai. Ira? Ira ndari kundu network yope. Ai ndagukire ambia kuya timaina. Haya. Timaina yetu atia? Haya. Haya. Ai friend ukuona. Ayete timaina hakuhe othe. Ni wega tondu wahendete icio twi mugunda-ini. Ni tondu mundu wothe urahe thabari ya kura umuthi hena undu ngwika megucoka othe. Timaina muthenya wa ira. Na abetiga nguoni akonya wewe Timaina toya guoko gwaku na iguru nguoni umuthi. Ni reke ngui. Timaina uruwe mukono yako juu leo. Ni na ndikuga ni megucukwo tondu ni reke ngui grade nginya turamaka turariguo kaya andu matari msimamo. Ati hata jana Timaina was ruki. Ndiari kana andu matari msimamo. Riu ndore kindu mundu utigino ngaririe ni wa uki. Utigeti ririe ni wa uki. Mundu wa bara. Riu ri. Tim acha no reke ngui Timaina ihana iko ihana riri. Iko ihana akiria andu tuna riri. Tuna andu a campaign. Uga no we gutire mundu ungi. Makwera ngikuire. Ona kana ciiko. Ona kwa cioka haha. Mareka ana ciiko rutige nguoni. Mareka ana ciiko. Acha. Tuna Joyce ngugi uku. Macoka arukura utuku riu. Akene wa tena ukubara Joyce ngugi. Timaina. Ona Joyce ngugi. Ego tele jadi atume cidabu. Timaina. Ucio Timaina. Ni mwale matumire. Riu au fadinya akuire amwe. Riu we guti Timaina guti mundu tigitwo. Haya. Oka ucoka ground. Hata sio tikwega hawa meda. You got serious. It was that serious. Haya. At least ona kama gure thread ya riho timu le thread iratigwo. Koguo twethe strategy ngeni. Eza strategy gitondu riu we twethe strategy ngeni tucoka tumikira nginya password. Ati gutire mundu na kumona Jona virus yo no thenge thini wa system yo. Wina ukienda kibarua kirito. Ati wali defect wote. Ngai. Wali kiamba. Tigo guo na kurahingurwo kiama kero kurage nginya member. No wega nyatiriri mundu turaria nake ri no rari cia mani. Kwaja no Muroiga uratuirwo chair. Member number 1. Wana ruwe. Wana ruwe. Arucia campaign muhana-ine. Tondu cio magakate makora muhecimu erehe ngiri 10 na andu mwena uyu na gutire undu ungi acoka mwena uyu ungi akauga atiriri ndurehetwo wendi na ndi nao ithuĩ tũreteire tuone kana nĩ ũkwaria niĩ njige kũmaneana ndĩrona atiriri tondu rĩu haha hena thũgũrĩ njega rĩ kaba neanei twoka twaragĩrĩrie baadaye rĩu Regina David nginya ndio ĩkoragwo timu ĩheo nĩ timu yakwa Regina David nĩ wariganĩrwo Regina David nĩ timu yakwa aya mũndũ wa gũthiĩ rĩ athiĩ tene no reke ngwĩre
ona ODM eraga ndote bagothiere kumagare no menya terere tiuma ire ukana ge surprise oguo ri mundu riuga ndari wa guku ukero murango ni wahingirwo ukuga ndakire kuo murango ni wahingirwo koguo ri uguo niguo timu ina iragithirire yothe no ndira gukenagia ndi atiriri ithuothe ri we are that good family yes no reke ngwire even if we are that good family timu ne cia bata taru Jubilee kire kiateka maisha boga kinya chao hoye baro hamwe nawe hafi nawe ile muzaliwa nawe muturaga na mundu no gwakia nende akumana ri agwera araguikia jana kindu kingi yes riu tukire sawa na twiguku mwena wa Malindi mutigamakire maundu macio mangi mothe ground iko sawa na serikali iko imara maundu mothe nturorete na tuko imara mpaka ona macio marigwa ku social media na macio marigwa Nairobi maundu macio mothe nturorete no macio ma kuma social media ri korone ni ri korone ni ri keno igere mwetegia ni mutungatiri but the beauty thing is niona ona ni na kwirwo njira maundu macio ma social media ndo meci ni ndi mundu wa social media ni ndiko ndi mundu wa social media me I post and ni go du menyaga di ndamenyekana wega to ni ona ndikumenya ni kwirwo ngwira no dunya kana we marketer kana we social media ni nguona ngitago no ndikumenya kime kunitaga ni kirathimo meguto ni congratulations ya kirathimo meguto ni koguo what are kids doing behind you guys kayarara ni citore ke tuikae nacio ni citore ciana Tino ti goro ciana na kirathimo. Ndaigua uria aisgiriza ti hau tiga finyu. Na mai ke mo kimenya his grace at no. Akigweta kiota finyu. Ai tu sa anyway. Kadiga na le hiyo. Tukende mugoro muthe na shengi. Shengi. Ai ni mugoro muthe shengi. Nilingehota. Maze tumefika hapa juu. Tibudoke gula. Ndio maze tumefika hapa weka huko juu. Na urehire mota songo guku. Mambogi. Agirehe mambogi guku oi. Hena timu ihoi. No magucukire haha na ndoginyitwo naki. Na kwera. Mari sengitheri na ndunyitio naki. Ile ya kulombotoka. Kulobotov sijui kulobo hot. Kulobotoka. Yeah. Anyway, thank you muno makiria. Elizabeth wacira atithekete muno. Marauga ni twaku. Haja kari twao. Na kakona muro hena is there any contrary opinion? Tabotige Elizabeth kari twao. Tenere ciana cia nduothe bas oya kana kathie thukuru kahitira ku bafara-ini mucerera we hakwilo akahuraga tondu twana twa nduothe ndugaige kana wona gakiura riu ri thina we anyway guku kundu gwitagwo Malindi handu hetagwo Mchanga Mali na is just 40 minutes from Malindi town na twagiuka nigetha tugitera tange nawe twaragie maundu maiga nona na eko who is this guy Waweru Waweru haya atakuja basi hauna nango zake nangos uko na nangos kama uko na nangos mvutie waya kage nitona aigwa waya ndisia ki ndimurehere waya aya ndisawa tu nikoguo makoretwo maki prepare mugundo wega pio gwiciana mwana omuthe ni kuirige wega pio gwiciria ni marona ndaharia guoko andu marariga guoka guku gutarairi gu riu ni kuiriga wega na tucoke wona kwarika wega njuke na andu akwa nigetha mahote kuoya site ino wega mundu enda kumiona ni kumiona gate ni gwikirwo hale rwongo ni setere handu na barabara ni iratemwo I think kuanzia kesho na tuikate by the twi baba-ini re mundu twi barabara nene yukio hau igathio hau tuyoga next time makarigo karithika road ino that is it yes nikoguo guku nikuo tura celebrate ra thiguku na birthday
ya miaka 2. By the way, mami anadhi kuko yake tura celebrate by the way. Imagine we are here to give you to celebrate with you. Yes. Turatuire itore go celebrate nawe. Twana celebrate na andu ingi twana eka maundu manene ritere tura celebrate nawe. Yes. Na ni miaka 2 yake Tamara's family na Regina David. Ni miaka 2 ni makinionisha ngi muno guo kaba tungiraria yo. Ni miaka 2 ya kuma ria twamenyania na Mr. Maina wa Maliland na kuma ria tuokire haha live. Ni miaka 2 kuma ria twamenyania na Mr. Maina na kuma ria tuokire haha live kumwenderia migunda, kuma ria twambeirie kwendia migunda live and turakungwira miaka 2 tondu July last year but 2021 niguo twaingeria kuria Kisaju 1. So here we are, tura celebrate miaka 2 nawe. Tura celebrate miaka 2 na njira ya gwika atia? Tura celebrate miaka 2 na njira huthu muno. Yes. Ni tondu buroti turaugire tukumahe wona wagura buroti 3. Tugakuhe ya kana for free. Yes. Eyo ni celebration ya twena okaide-ini gaka. Na aikonyo kwenda go celebrate hamwe na ithuĩ rĩ. Yes. Ngwiciria ti kundu kuingi ungithio heo buroti ya tuhu. Ndego. Na buroti na iko imwe twendia ngima mere kuga atiriri wagura buroti 3 ri hena ngima mere ciringa into account. Yes. Na ndugaciore ciringa magana mere ta ciore na miaka ingi 3 iroka hena milioni 2 ciringa account ini yaku. That is it. Ko celebrate na ithuĩ peke yake ati ndu munene urabatara ati wina kwina igongona kwina ki urabatara ku invest ugure buroti 3 uhewe mwe ukorwo ugicelebrate hamwe na ithuĩ macio mangiri. Yes. Utigire Ngai no rika tu Bethlehem City. Wow. So kogo goko Bethlehem City mundu gwitwo Queen Esther His Grace LW Nangos kai Nangos to migwetire yacoka yoka Nangos LW Nangos na Nangos yegwete tu mugwete okay. Kira meka ri ngi ndo tutiko tui maundu maingi ni miaka gira twarie muno no maundu ma tui tugitona kwaria haha riu ri tareka inde mwire kaundu kamwe mutoi kuma riria twamenyania na Mr. Maina tutie turania kiuria tuthire turania taito tuthire twagia bara tuthire twagia fitina yani ni miaka 2 ya go celebrate tondu out of kumenyana na Mr. Maina gwicine thiete vacation igiri full sponsored na ya gatatu ni roading Waja international international kumaria tumenyania nake so many things maundu maingi muno ni mahapenete muno. One, andu mateciragia ni makegira buroti through kugura online. Andu mateciragia ati he hindi gugakinya megire na handu mangita hao andu ta Gladys urona Gladys ni umwe wa iraria mangeria andu ta Beth muratore witu rira twese gure mwe nake. There are people matangeciri no magie handu mangita hao na matangehokire kindu gothe kiredi online na handu matangiekiria matangiegurire manyite document yo moige ati ni ngurite handu na ngaheo taito muito kwagegia na Gladys na kundu agurie taito agurie mugunde na certificate 2015 na ndagari kurora kambuni yo ndamiaga online dokumiro kwa real estate kugutindire kubo kogwere ndena kuga atia we are talking of 2 years of success, 2 years of new friends, 2 years of extreme friendship gatagate gaito ithueri na inywe ndamureheire Mr. Maina ni itamoe wega no tukimenyana nake gicoka ngimurehera mukimwihoka na ndari ya mugwithia even a single day. So today as we celebrate these 2 years turonire ni wega Bethlehem City no to celebrate hamwe nawe wona wagura buroti 3 tugakuhe buroti imwe free. Buroti iyo ri ni ya go celebrate koguo ni toragura buroti 3 twacoka tugakuhe 200 cia go celebrate. Sure. Can you imagine? Uragura buroti 3 twacoka tugakuhe 200 cia celebration to nginya tungira kuheire buroti iyo no turona ni wega the only way to celebrate miaka 2 twana celebrate maundu maingi twa celebrate maundu maingi twathie tugateithia tugeka maundu maria mangi na tugite maundu maingi muno ma guteithia na watu no turitwara diaper
Okay. Tuna undu maingi muno by the way ma guteithia tukahe arata itu andu ta Kamondo, andu ta Hira Muburoti and so many others. But right now we want to give it back to you as we celebrate 2 years. Kana hauti hega mundu gwitwo Queen Esther his grace ti wega Joki James murona atia githu tuwe gucokia ngatho nginya kuri inyu tondu it has not been a simple journey. Ni thabari tuturanite kahora kuma mweri wa mbere nginyagia riu tuguthite miaka 2 tutari turania kiuria na maundu mothe mathiite na njira njega. Na Faruthi ni wega Joki ngatho tondu ni urithite tondu miaka iyo iri ri tukinya nawe ndahunyukite muno na nona urithite theukite andu mathiui kama ngimenya ndu kaba ku appreciate ndari muhunyuku muno. Yes. Leo Ngai ni mwega tondu nona ni githeukite na no nguthi na mbere na gutheuka na nĩ ũndũ wa wega wanyu by the way. Nĩ ũndũ wa wega wanyu ndĩ mũndũ no ruta mũndũ harĩa thĩ ahunyũka ambie kwaria ũru by the way atĩ tiga kuga nĩwe kaba njuge ma na Ngai nĩ mwega tondũ thabarĩ rĩ thabarĩ twanagwo nĩ andũ erĩ mareciria ũndũ ũmwe no menye towe nĩoiga niĩ nĩndatũma ũhunyũke no ũcoke ũririkane we nĩwe watũma ngaingĩra Mombatha we nĩwe watũma ngaingĩra na nyuki niĩ ndingĩgathiĩ na nyuki ri no ndatũma ũkuo nĩ ferĩ nĩ watũma nguo nĩ ferĩ no ndatũma ũkuo nĩ ndege watũma nguo nĩ ndege ũkuo nĩ mũgithi nguo nĩ mũgithi ngingĩre Mombatha ona ko ndarĩ mũhunyũku ngingĩre Malindi ona ko ndarĩ mũhunyũku anga wega warĩ mũndũ anga warĩ mũndũ watũma andũ imagine watũma acirika itu haha andũ ao makuo nĩ ndege. Yes. Can you imagine? Watũma andũ ao ati mũndũ arigagwo ingĩhe brother yakwa kĩ no ndatũma ndorithie ngari na 4 wheel niwe watũma ndorithie ngari na 4 wheel Aduka ndirakuamite ndire andũ a huru iraregire Nyandarua please mwake mabara tigaire rĩu mwena rĩo Nyandarua we koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thabarĩ hingo ciothe rĩ ithiagwo nĩ andũ erĩ mareciria ũndũ ũmwe na andũ erĩ maumukanĩtie ngoro tondũ ũmwe angĩkorwo agĩkungia ũgĩ thabarĩ ĩyo ndĩrĩkaga. That is it. Na tareke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tũrutaga wĩra na Mr. Maina ta brothers tũrutaga wĩra ũyũ ta brothers ta partners. Ũngĩndora wega gũkũ kwa Mr. Maina ndĩrutaga ta marketer ona nikio tagathiĩ Facebook wone ngiuga ati I'm proud to have signed a new contract with Maryland. No. Hapana. Wacoka ikekara ati ukanjaga. No turutaga wĩra ũyũ ta family tũgani nginya athire kũndũ kũngĩ na kunyora saini rĩngĩ. That is it. Othi kũgwa saini ĩngĩ ithuĩ turutaga wĩra ũyũ ta arata tondũ tweranire ũndũ ũmwe akorwo nĩ ngwenda gũteithĩka akorwo Mr. Maina nĩ ekwenda gũteithĩka akorwo mwĩroreri witũ nĩ ekwenda gũteithĩka we have to work like family. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ twathondekire family atĩ ira nĩ ũragwetagwo cũinĩ ũtarĩ ho tondũ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe tũgĩcoka tũkĩmũlink kana tũkĩgĩa ndũgũ ĩyo tũkĩingĩrana such that ũmũthĩ nginya mũndũ akĩenda mũgũnda nĩ ũrakora mũndũ arenda mũgũnda aramwaka hũrĩa Mr. Maina nĩ kũgũra mũgũnda aramwĩ nĩ mwega na hĩndĩ ĩyo ti Mr. Maina ũrendia kũu nĩ gwĩtwĩtĩkia hĩndĩ tũtangĩetĩkirio tondũ tũtioĩkaine atĩ no twendie mũgũnda. No rĩu Faruthi rĩ tũraria na ũhoro wa rĩrĩ atĩ ũrĩa tũrutanĩte hunyu no na andũ aya rĩ onao rĩ nĩ tũmarutĩte hunyu. We have converted their dreams into reality. Na ngĩ tũkamehereria kĩgirĩko na maithori manakorwo namo nginya mbere ĩyo. Yes. Ũrakiuga ũguo na niĩ ndĩ na taito karundo thĩinĩ wa safe yakwa cia andũ aya. Cia andũ aya. Matangĩamenyire mekũnengera ũũ. Na ingĩona niĩ ndĩ nacio maugĩte atĩ ndĩmaigĩre rĩrĩa magoka nĩ magacioya. Katũkiuga atĩrĩrĩ. Yes. Thabarĩ ĩno rĩ tũmĩthiĩte maita matatũ. Yes. Tondũ nginya andũ aya rĩ nĩ party ya thabarĩ ĩyo. Tũrĩ ithuĩ twĩra tũthiĩ twana thabarĩ ĩyo by the way. That is it. Matarĩ ho andũ aya. Yes. Twana mahiga ma riko. That is it. Uguo mũratwona no guo mũrĩ rĩ. Ithuĩ twana mahiga ma riko. By the way mahiga matatũ. Atĩ no tũigĩrĩrwo thaburia ũguo ĩruge kĩndũ na kĩhĩe. Nĩ tondũ tũgwetha tũkwĩrĩre ũgũre. Na njĩra nguhĩ rĩ nĩ riko. Rĩrĩ nĩ riko. Riko rĩrĩ tarĩ na mahiga maya matatũ rĩtingĩruta wĩra. Rĩu riko rĩrĩ rĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kũmenya atĩrĩ reke ngwe no mũkorwo mwĩ nyũmba ĩmwe riko rĩkorwo rĩharĩa gatagatĩ na mahiga matatũ. No rĩu ũiguaga mwaki ũyũ ũrĩ harĩa mwĩhĩrĩto-inĩ. Rĩu no menyo no nginya ũgerie mũno ũrĩa ũgũkinya harĩa mwĩhĩrĩto-inĩ. Ndũgatuĩke amwe maraigua ũrugarĩ nawe wĩna harĩa thutha na ũrauga atĩ mũrĩ o riko. That is it. Haha nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgũre mburoti ũkũ akuhĩrĩrie. Yes. Ũgũre mburoti ũkũ akuhĩrĩrie.
na niĩ ndĩmarekenaga tondũ arĩ baruthi ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngene mũno niĩ njugaga nona wĩra ũyũ tutaga wĩra mĩgũnda niĩ njugaga ĩno ta biacara this is just like a calling tondũ rĩrĩ biacara mũndũ arutaga tondũ nĩ ũrenda mũno kũgĩa na faida calling ũrutaga nĩ ũndũ wa service to humanity rĩu nĩ harĩ niĩ nyonaga this is a service to humanity tondũ rĩrĩa ndĩreka ũndũ mwega ngona andũ arĩa mateithĩka na andũ makena na angĩ makahũra thimũ mũndũ agakũhe rũgano agakwĩra ndekire ndonire mĩaka igana ũgacoka mũcokia na mũciĩ ũkamwĩra gatũgwĩka ũũ na akaigua nĩateithĩka rĩ ngoro yaku ĩkaigua igana. And can we tell you one thing atĩ ithuĩ tũikaraga life ya rĩrĩ kĩrĩa gĩatũma tuge this is a calling not a business tondũ nĩ tũgiĩkaga tũtarutĩte taito unlike mũndũ ũngĩ wonaga toro na taito cia mĩaka ta ĩrĩ kana ĩtatũ na itiramũmakia na ithuĩ mĩeri atĩ gũkĩre tũtaruta Texas kũrĩa twĩ nginya ndũngĩona toro oho kahawa toro wa apologizagĩra andũ menaga woiye eterani hanini tondũ nĩ ũraigua biũ ũguo tiguo kwagĩrĩirwo gũkorwo gũthiĩte na mbere rĩu koguo wĩra ũyũ tũraũruta na wendo mũingĩ mũno mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ one nĩ twa satisfy we wĩta mwĩroreri witũ wĩta mũigithia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tũgĩ celebrate mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ũraigua wĩ part and parcel atĩ tũtira celebrate mĩaka ĩrĩ ya hathara tũtira celebrate mĩaka ĩrĩ ya gũtunya andũ kũrĩ ma celebrate mĩaka ĩrĩ ya gũtunya andũ aya nĩ kwenda tacio ũga celebrate mĩaka ĩrĩa ũtunyĩte andũ ndũrĩ andũ mearia haha ndũhoya andũ ũhoro makũhe nĩ akorwo he mũndũ ũkomaga akona toro nĩ niĩ nĩ kũmenya atĩ Maina wa Warirari ndangĩtunya andũ akwa kĩu nokĩo ĩyo nĩ hakikisho ta rĩu he madamu wĩ gaf akoretwo akĩnjĩra mwĩtĩrĩte taito kambuni ĩngĩ ũtirangĩgweta na ti hĩndĩ ambĩrĩria kũnjĩra koguo nĩ andĩcia nĩ maneirwo nginyagia ũmũthĩ matirĩ maneo rĩu koguo nĩ nyendaga gwĩkunya gũtũ because every time ndiroka gukwira undu haha rĩera-inĩ nyenda kwamba kurora na verify wega ndikaba ingĩtũra na Maina andũ morigagwo nĩ kĩ ndahirwo nĩ Maina mugaye nĩ ndakorogeirwo kaba ngorogerwo na make sure gũtirĩ mũndũ ũgatunywo buroti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana make sure mũndũ wothe nĩ atuĩka satisfied tondu that is your if you cannot satisfy a customer ndagacoka haku rũciũ nduka-inĩ so my core business nĩ gũtigĩrĩra customer satisfaction nĩ yekĩka thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ndĩreka tondu customer angĩaga kũiganĩra ndũngĩmũbatara rũciũ tondũ kamuona o tũgĩthiaga na mbere nĩ wega tũmwĩre twĩ gũkũ mwena wa Malindi kũndũ kũrĩa tũ Mchangamari gũrĩa tũkĩte gũ celebrate mĩaka itũ ĩrĩ tukimwereria buroti cia Bethlehem City Malindi thogora nĩ 200 deposit nĩ 50,000 balance yone mĩeri 3 no wagũra buroti 3 rĩ ya kana ũraheo a celebration package ya kana nĩ celebration package ũraheo not kuga tena mũndũ wa kũgũra ĩmwe rĩ atĩ onake ndara celebrate we are celebrating together rĩu rĩ o tũthia na mbere no wega ũririkane atĩ no wĩtie map nĩ tũthia na mbere na gũtwarana wega na namba ya baruthi nĩ 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721 wĩtie map tũgĩthiaga na mbere tũgũtũmĩre nigetha uthi na mbere na kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩkĩ gĩa gũcelebrate mĩaka ĩno ĩrĩ very good na nĩ kwenda kwĩra andũ kaũndũ kamwe nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa twĩnao kana andũ acio makoretwo makiuga maũndũ magereirio rĩ mageretio thabarĩ yothe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo maheni na niĩ reke ndĩmwĩre angĩkorwo he roho na hena ũndũ ũngĩtũma twĩtania mũndũ igana kwa igana nĩ maheni niĩ nĩ menete maheni na nĩ tũhotaga kũ detect mũndũ wa maheni na ihenya mũno na ngangwĩci nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra hamwe nĩ tũthũire maheni nĩ mathũrĩte igana kwa igana na nĩ wega tũmere nginya aruti aitũ a wĩra nĩ moĩ tũtiendete maheni tondũ nĩ kaba ũngĩũka ũhoe 10 ngũhe gũkĩra ũnjie ciringi 2 tondũ ici 2 no tũmwe gũtware kamĩtĩ bas na andũ anyu moka kũnjĩra o ngũiguĩre tha ngamenya nĩ gũkũrũnga ndĩrakũrũnga ndũkanahenie mũndũ ũngĩ kwenda ũtuĩke gĩthomo harĩa angĩ mena tabia ta ĩyo yaku that is it nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo maheni na reke ngwĩre na nĩ wega twĩre mũndũ wa maheni tondũ mũndũ wa maheni ndagaga koguo no ũkore mũndũ wa maheni arĩ o handũ o hothe no rĩ baruthi rĩ na no etue nĩ wa mako ihinda tareke ndĩmwĩre mũkora ndehithaga mũno no kahinda mũkora ndahotaga kwĩhitha mũno mũkora hana rĩrĩ ta mũndũ ũroima njera ũkorwo wenjetwo Jordan ũhotaga kwĩhitha mũno ũgĩcaina koguo rĩ no wĩhithe kwa ihinda no harĩa twakũmenyera
ndugu itu nawe ona ko ari munata kwa gitekia mbere. If you cannot be able to be honest, na ndirabatara uke uhenie nigetha ngumenye ndirabatara njirwo ni mundu na barothi he handu ahenirie hau na nyambe gwikire red mark mbere mete maundu mamcio mangi mothe nyambe gwikire red mark ati no amba wacukwo handu ha maheni na ngwire undu mwe barothi mundu wa maheni ona ngitherema no agathira tondu guthiaga atire maheni mahana mirimu ingi ikoragwo kuo iriaga mundu kahora finally ugekora ni wagwa ungituka mundu wa maheni ri ona wira waku ndungigwa rucio kiroko by the way acha wira waku ndungigwa rucio kiroko ni ukurianga ni ugu take time no nyuga kinya handu uge atiriri he guguthukite no nyuga na githurano no ari orera ri kwa maroka wira kiroko makagagia kwiruka hwaini nyura wira we muingi no we gwa kurera andu atiriri guthukite gutire wira ukarigwa niki kurathi na mbere ma contractor maria mangiri maraheo project ithano hamwe we ona kuona kamwe tu ka mbeca nini ri nikaraga tondu murimu uyu wa maheni uthiaga kuria kahora no nyeke ngwire andu makona netwa gakari muno uhenagia mundu umwe akero ngi mundu aikomio na akirwo horo waku ndakumenya we rira mugacemania akarigana na ndetwa ngahe mundu we witagwo u agaconnect kaundu eritwo riu uthiaga ogwite ugwaga o kahora koguo hindire muona mundu anaiga biashara no agakora ya survive miaka 3 na 5 yacoka yambia guikuruka na thi uguo ukamenya he kaundu gathire na mbere tondu customer ciaku itingigutiga ko nyumekaga wega aiko mutitaga thabari kega na andu matingi gutiganiria thina ukaga muthenya uria ukona ta weigania muthenya uria ukona ta uhiga muno wecirie gukungiria andu aya wara no menya andu atudira no tareke gweta no andu maturora haha uguo angimena nginya ma PhDs. That's true. Wewe na PhD koguo ukidiru nao ri undu wothe uramera ri ni manyitaga uria uramera ni magerage guthima IQ yaku exactly kiugo giothe urauga ri ni mathikagira ni manyitaga na no uge undu muthi uyu December magacokera kiugo kiria waugire ati we ulisema hivi December magucokera kiugo kiugo ona kora ofisi meraga atiriri no hindi urahandu customer either kana ukahumbite atia kana ukahana atia menyaga undu umwe no ko andu na mundu wina knowledge ni gukira mundu muthomu gukira every word uramwira ri nyiramenya uria uramwira ana tiga uguo ndiona no wenderie mu CID mugunda acoke agwike interview gicai no customer kawaida na ekira ni uguo exactly akiuma hu amenye we kanya ni muthemba u taru ri hena he handu njigita kuhura thimu ni ndendaga kumenya wega brot icio marendia ri ciha tondu ndiraga kumenya hikana irio ni iria ingithie ku invest no ni handu ndiramenya uria agikarite no uria ndahurire ri ndamuria wega ri ndeto iria heira ri one ndarigwo kana ni conman kana ni kurigwa rigitwo kana ni kiito kiuru tondu bicere yokire ri ndeto iria heira na maundu maria njui ri ni magire kuingirana tondu ndiramenya ni njui makiria ma uria we oi koguo na hindi turahea uhoro ri ni wega ithu tukorwo tuwi muria twathomu muno tondu ndiramenya he mundu wi haha wewe mwambie nyamaze hali za bato ni rahinywo haya uguo niguo wandagaria wari kanini no riu wakenereire koguo ri nitumenyaga andu aya ni athomu muno mena knowledge nene muno na nikio twatwira itua ria kumwiraga ma wona twakwira ma ri we ugatwa itua ria uria ukwenda we wona wamenya uma ri uma naguo ugakuhe riri hinya muiganu wa gutuma twi matua maria magiriire. That is true. Koguo ri mchangamari tuko hapa koguo irari thabari kale kore twiri thabari ya miaka iri ina umithio kuri o umwe witu na andu makagia na undu ucio wa gukorwo ati mundu no ahote kuigithia atai na wasiwasi mundu no ahote kuigithia na taitwe mukore hari ari ati uraigithia taitwe kauma igatumwega gukora hari ori ati to nginya ukio Kenya umigire nira gukora hari ori no kambioya nikugo tugacokia ngatho nyingi muno makirina kugo tukiendia Bethlehem City no tutiramiona tari ta kwendia turendia turamiona tari go celebrate celebrate nayo miaka iri ya gukorwo twi hamwe na ya gukorwo mwihokekete hari ithu na ithu tukehokeka tondu thabari no ya kwihokeka ipuriagwo ni na ne nditoi ni pate ithatu na ne nditoi kwiyogega barothi ni ko nditoi ti kuhuthu ni andu igana ngidagara milioni
kasi magotware na ikuru manengera mundu fulani macoke matware haria andu igana woe milioni me paki ogwira mundu atiriri ke ngari ino twarira ng'ania milioni ino na ikuru ucoke ukengurira ungi tugwika ni andu igana mangimikinyia Jaisi goge na ukinyie mwena Bobo Max Regina David no ukinyie Queen Esther na ukinyie mwena Nene Karen na Queen Esther no mukinyie koguo kwihokeka is a choice. And every choice has its consequences. Yes. Either positive or negative. That is it. Koguo hindi ria urakwihokeka ri itua riu watua ri effects iria cigukorwo ho ri either positive or negative ukorwo witari kwamukira tariu ni hakwa ni nguorifaite tundu he mundu andumire milioni 9 na andumira ingi 5 na ingi 5 na aroima kuri aroimire nja wa bururi na aroka na ndiramurutira ina ndo hengi marajuragia tiriri uyu unajua na jina utakutumia hiyo pesa yote na si wenu he mundu ekire atiriri akiheo namba ni mundu wina kure US agure mugunda na ithue agituma akinjira ni gutumira ngima 8 haya aje laptop ni ngwicia agithi gutuma ri ajikiria message ri ngimurite iroka so akigeria ria keri woni uria ingi ihangaga akijige ngimurite iroka akigeria ria gatatu na ria kana ni iroka akigeria ria gatatu tutigana horo cio ri mbeca icio ri reke ni ngageria rucio no rucio kiroko ri ni kurora ri ngona 8 maingira haya ngimura cia kinya akija thengiu muno ngimure maundu mothe 8 ri maria mangi manana atumaga ri makiingira okinya hwaini maria mangi makiingira riu maria make maingira ine na gatiri na riu ni mundu amwira atiri andu cio mendagia migunda riu ri koguo ndatuya ndatu andu kana tuko YouTube ka tukora guku na riu ri ngikimwetira kumagana gucokeria mbeca ngimucokeria kije oi mundu wa Ngai ni thengio we okinya hwaini ri iriki cia hagite cikibaingira ringi riu akimaka makiria ngimwona no gucokeria ugikinya kiro igi cikiingira ngimwona nicio gucokeria no ndambire ngita andũ twina office handu ngimera haha na station ya hano he mundu uragura mundu hano no atumite mbeca ria mbere kire thona cia kana na mbeca cio cia kinya mukuona atia to ukienda gwithimania uthima one kwa mundu augire atiriri mucokerie mbia ciake ciothe atue kiria kuguraga ri agure kio ko mundu ugaga atiriri ambe wikaikare oro uguo wona kana no acenjie maidi agure mugunda na kwa ina opinions nyingi muno no conclusion ngimera atiriri angikorwo ekuguraga mugunda ngima 8 na nicio etike turenge balance yake yothe ni gucokerio no arika gucokerio uguo ri akiuga ona kuko ngimurahingurire ri nyererio ngwa 8 ngimeta mucemanio ringi ngimera atiriri he kaundera ndimubundithie ici mbeca muthuri cio coka ringi ithira gura project ingi ucio ni customer witu tuhokanite nake koguo itua rĩrĩa rĩothe mũndũ aratua rĩ ũrĩtuage ũkĩmenyaga maũndũ marĩa mangiumĩra ũrĩa magũgũ affect nĩ ũkũhota kũhandle. Good. Thank you. Rĩu tukiri Bethlehem City Malindi ndagika 40 kuma Malindi town na nĩ handũ hega we mũigithia ũngĩigithia na tutige turakwira thogora turendia ciringi 200,000 200,000 cash uri hena mĩeri 3 na kĩrĩa gĩatũmire twĩkire cash na mĩeri 3 nigetha mũndũ urenda kũgũra cash ndakaigue limited ati aheo mweri umwe ona ni ihinda inini rimuikarire kuriha riu ni cash within 3 months koguo ungigirira deposit ya 50,000 umuthi wina ihinda ria mieri 3 gukorwo ukirikia kuriha koguo no ikorwo mushara waku nduroima mweri uroima next month wina ihinda rigenu ria gukorwo ukihota gwika atia ukihota kugura handu haha girisho 200 turetira mieri 3 na no wega tukuririkania ati wona wagura na by the way andu maigirite package ni muno ya VIP andu ni marakenire muno ni undu wa thiguku ino turamaheire na koguo tariu ange maigirio no twakinyite kiwanja-ini kia ndege ukiuma haha members mekuona ikeno maigirio twakinyite kiwanja-ini kia ndege ati wagura 3 ukongera kimwe gia gukungwira miaka ino
miaka 2 nĩnjũ hiti othe mekuhota kuona kiu kimwe gĩa gũkũngũĩra miaka 2 to nĩ gũkinya handũ cigithire na mũne arenda no mane ati gĩkeno gitu nĩ ũguo turahotire kuririkana ati turakũngũĩra miaka 2 tondu no twende ona nyumu menye gatikoretwo karithaga thabari o ũguo. We have sold more than 15 projects thĩinĩ wa miaka 2. So when we speak of more than 15 projects, icio nĩ makĩria ma plot 1,000. Koguo makĩria ma plot 1,000. Rĩu ta imagine ati tũgĩtuĩka ati tũtigũkĩrĩanĩra thikũ ĩno na inyuĩ ka tũtikũmwa turakũngũĩra mĩaka 2 na rĩu koguo gũkũ tũrendia Bethlehem City Malindi ũigua wĩ ũmwe wa andũ arĩa mara appreciate mũno makĩria na koguo ũngĩgĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ati biũ no igwa we interested kwenda project ĩno wona wagũra buroti 3 ũrabatara kũigĩrĩra deposit ya ngiri 150,000 150,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 ene cash in 3 months wona waigĩrĩra 150,000 to icio nĩ buroti 3 deposit rĩ ũgaqualify kuona kĩu gĩa kana free of charge ifuatanĩte cia handũ hamwe no ririkana hĩndĩ ũragũra guo wothe rĩ twekũkinya December nĩgetha tukona customer of the year by the way koguo na njĩra nguhĩ ũngĩkorwo ũrenda 6 ũkuona 2 nĩ tondũ he maũndũ tukarora marĩ customer ũrĩa ũgũrĩte buroti nyingĩ mũno na Maryland na ndamenya twĩna andũ karundo we that is it sasa najua watu wamepelekana hivi watu wamepelekana vizuri sana na no njĩra ĩmwe ya kwenda ku appreciate andũ aya na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũgani mwĩhokeku that is it tondũ o mũhotania no agakorwo ho that is it hatuikete baruthi rĩ nĩwona korwo andũ no mamenye ũrĩa tukuhana nĩ atĩ tũrĩ barabara-inĩ haha yumĩte mwena ũrĩa goka nginya mwena ũrĩa ũngĩ na tũgĩũka mũthenya hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ nĩ makame nĩ thiĩte gathi nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ tũgĩũka Friday nĩ mũgahota kũmĩona wega tondũ nĩ gakwo haha hehenje koguo nĩ mũgakorwo rĩu mũkĩona mũgũnda ngwĩciria mahuti maya mothe rĩ ha magakorwo meherete me bara rĩu mũgũnda ũgakorwo ũkĩonekana wega na nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ hena ũndũ ũmwe twamerire handũ hothe tũramwenderia buroti mukamenyaga nĩ handũ turona hena potential ya kuongerera value na rate igũrũ mũno na nĩ kũndũ kũngĩmũteithia tũraria ũhoro wa kisanju the other day rĩu nĩ mũno kuhana reke ngĩkũhe good news nĩwona andũ arĩa maure harĩa Konza 1 rĩ barabara ĩrĩa ĩragathĩtirwo nĩ andũ mambia kũheo mbeca rĩ ona nĩ ĩragwetirwo nĩ ĩragwetirwo ĩhĩtũkĩte mita nini mũno kuma mũgũnda-inĩ ũcio wa Konza 1 na mũgũnda ũcio wĩ mbere itũ nona mũgũnda warĩ opposite mwena witũ nĩwe ũrakwo mũkawa wĩna nginya golf niĩ maũndũ na ine mambakagia rĩmwe rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ twendirie mũgũnda biũ mũkawa ũrakwo wĩna nginya golf opposite Konza 1 arĩa othe maugire Konza tondũ njũĩ mũranjigua haiya twamĩtaga atĩa rĩrĩ Global Residence arĩa maugire Global Residence opposite harakwo mũkawa ũrathoreko nginya golf niĩ maũndũ maya marĩ na mbere Kenya rĩ haya andũ arĩa maragũrire Dominion mũrarona irio horo ira andũ a Dominion Ngai aromũrathima no menye rĩu kwanja wĩ Dominion rĩ nĩ ũrona Open University of Kenya na by the way rĩ yarĩ hingũrwo atĩa gũthamia ya September nĩguo yarĩ hingũrwo September ona ĩrokire mbere nginya mbere September rĩ nĩguo ciana irambia ku enroll September nĩguo ciana cia kĩrĩa nĩguo intake ya mbere nĩ ya September kegwĩra baruthi haya ũcoke ũkĩra mũkĩra wa bara ithe ti ndũgwĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara wakĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara rĩ Irish ndĩkĩrĩ na hau thutha by the way na Makueni maraigire maraka ararĩ part and parcel wa project irakwo hau ya nyũmba 200 na maraigire kũu gũtirĩ slums irakwo koguo nĩ nyũmba mĩthemba ya maisonette na bungalow 200 houses thĩinĩ wa project ĩyo na nĩnjũĩ mũramĩonire mũthenya wa ira TV-inĩ rĩu koguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa marekĩka rĩu koguo rĩrĩa wona maũndũ ta macio magĩkĩka angĩkorwo wĩ within the location kana locality ĩyo ũgakĩmenya wĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũgunĩka na njĩra nene makĩria na niĩ nĩngwenda kwĩra andũ mere atĩrĩrĩ hingo ciothe ithuĩ project rĩ tarĩu nona nĩgetha mũndũ agũre mũgũnda
tutigora mugunda tondu nwetanirwo otherwise Kenya migunda ndio ni mingi muno ona ngitwe ni kugura ndungimenina tondu guti mundu akwenda kwendia mugunda wake no he maundu turoraga muno tukigura mugunda taru baba teno tuikarite haho uguo uyu ni undu mwe atumire tugura project ino by the way bare no tuikarite haho uguo ndio anda manani understand ino ni mwe atumire tukagura project kede monie barabara ino uri iga tondu twari horo wa barabara ya thirikari ino ni barabara ya thirikari by the way ati ngikirora mi umuthi uyu aria the meva varini no mageka makira washitire mafurasi yaho na nyumba cia biashara koguo ri tukigura migunda barabara ino ni amita cigana ni amita 20 meters yes iyo ri 20 meters 20 meters yes iyo ni barabara ya thirikari ya national no wega tukeraga andu atiriri wahata kuigwa tukiuga twi maridi mchangamari ukarigwo ri guku ri niko no kiria turoraga muno ni handu hangiteithia andu aitu umuthi urathi ukagura project handu ugicoka ho baba ni ramirekirwo kuria Miami ndaigua bara ihutitie Miami na ona ramirekirwo ona kuria Miami fareo ndaigua na ona ramirekirwo I'm telling you man maundu maria makoragwo kuo na bururi wa Kenya yagereire hau yes fareo yarami ethite no menya fareo yagera mbathi nyingi muno makiria andu cithiete kuraihu muno ndenda kuonithia atiriri twakugura mugunda tondu riri ti bata wa mbeca twinaguo twatungatira wa andu aria koguo ri kuu ni gwekirwo rami ino ni bata turamenya iguka higuke mugacoka muigwe ni gwekirwo rami na ri thiete kwa the former governor ha mbita 200 tuone mtafomia ni thiete kwa former governor koguo kwa former governor na speaker wa senate itha ici exactly koguo ngigirwo rami andu angai twamwetera kindu ri tuiguage project ino kwa nturendagia gorofa ruthi ri ona tungirendie nginya mara matano ni tungirendie mara matano tondu turamenya haria turi na ni kana ndio kana ndio ha mbere hena kiganda gia koroco ki haria rugongo na nyoni muthuri ungi nake uriiretie nguku nyingi muno haria wa nguku ndia muone kuru kwingi tunginya na kiria ya hotara gwitwo wa nguku kuru kwingi tunginya na mahiga na no igwa tukirwo nginya mugunda uyu neighbor no amuranga uyu wow adero ni gukomborete uyu neighbor no amuranga uyu alla no ri mwana mugunda mwana wa kienda koguo ndira kuwikura andu atiriri turumiko no twendagia guku ri ona enyeji ri ene migunda ri ni arugongo by the maridi ina he muthuri urangorete inu tukoragia nake tukoragia na mutumia witagwo Alice wa kuria Sweden ndimwirage na haha Ngarana Kuraru ri andu maigua horo wa Ngarana Kuraru na by the kuri mitwo Ngarana Kuraru muno ndikanwirega kuona video yake itu ni ndande citumbe ya Ngarana Kuraru ni ndiramionire ni bebe icio kana waru ni bebe taingira social media the project ya Ngarana Kuraru tuwigo kumarindi wona muthuri ucio ngora wa bici ri tukerangia matikirimite muno guku ndio cihakiru matarimite guku nginya nyanya nginya ndu ciothe okire na kibuku kiigana u arimite about 100 acres 100 acres na riu kwanja riu macokete makagucia mae kuma rui gwicia ti haraihu na rui rwa Ngarana ko makagucia na bombo Ngarana no sabaki ndio kana ni gwendeciria rugongo ni Ngarana guku ni sabaki riu magucitie mae na bombo thiini wa rui rwa Ngarana mararima 100 acres gutire kindu atararima ku no kite na ataramu othe urimi ataramu othe koguo na no wega tuge ati guku ni fertile mundikana maona kuhana green this place is so fertile kundu guku ni kundu ngirima thaici maridi ni hindi maragetha mbembe ona jirani no ahandite mbembe nyingi muno kwanja maridi ni hindi maragetha mbembe na koguo guku no kundu mundu angihanda irio na njira nene muno makirite ni no me kuria runda kaewa ni ndira kuria ni nguhanda kuria ri tukagayana he undu andu matoi matu ni gukuraga butternut ni gukuraga melon ni gukuraga popo ni gukuraga nyanya njega muno makiria nyanya nginya cia greenhouse kuria gutiri kindu gitakuraga mboco nzo ciothe by the way indo ici mukoraga cikiendio haria Kithimani mashungwa by the way pixie ciothe mukoraga cikiendio Kithimani ciuma kuma tu koguo ni wega mundu atake advantage ya kuria guothe turendia gukorwo mundu akirima riu ri
Yes. Ndio matha maitu muthiite muno. Ndona andu no maretia map mwena uyu ungi. Nigo reke tuma mitambo ni tukumutumira. Na by the way kuria maretia map ri ta zipora my friend. Wona wetia map ugatwira urenda buroti cigana. Yes. Nigetha akorenda kuigira package iyo ya ithatu ongererwo kimweri tuhote guselectira handu hamwe. Yes. Tutari he murata waku wa tuigwaire muno itagwo Judy. Mau tiamenyanie nake tene by the way. Twamenyanie tuyuka ku launch. Itagwo Judy. Judy ri bita gucagura harugo gacagura kia kimwe. Tuoka last Friday ri akigwa ni tuuga ni turakungwira thiguku na ni turenda mundu wa ithatu tukamuongerea kimwe. Ikibidi riu ndimuthamie kuma hu nigetha ndihote kumuongerea kia kiu gia kana. That's good. Koguo ni wega wetia mafu na wacagura ugatwira urenda cigana nigetha tukahota gwika ati tukahota guguselectira immediately na wona wa selectirwo make sure no waigirira kindu na nigetha undu ucio korwo mwega kenguhe namba nigetha witie mafu ukahanda nginya gwakwa ini handu ndire gutua riri handu hau fertile ati wahanda hakwa ujikie kindu rĩu reke ngĩkwĩre kũu marenge marĩa ngũigĩrĩra marenge maya maciana metagwo butternut. Butternuts. Ndĩtanahana marenge. Ningĩ twana wĩna tũingĩ. Nĩ twana ndĩna tũingĩ by the way. Tũrabatara marenge piũ. That is it. Oya namba akwa nĩ ũrenda mafu 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720203721 niyo ni yakwa na ya Mr. Maina 0720203721 itia mafu nigetha tuguikeria thaa ici ucagure na wenda buroti ithatu uraingira thiini wa package niyo ya gukungwira miaka 2 ya kuma ria twambiririe kumwenderia buroti ici koguo wona wetia buroti ithatu ukongererwo kimwe free kana wona wagura buroti ithatu ukongererwo kimwe free woga wagura ithathatu ukongererwo igiri free gakwere kangima ihurite ka exactly tari hendio he murata witu uri gura ithathatu ucio ndie na doubt wona wagura maita meri ithatu ri urakorwo wina kangima huo yes akireka 336 plus 2 akire kangima ihurite ka by the way ni mane kangima na actually ri ni ketare dute gija para to ngiru to haracio ka buroti bugwaja by the way koguo yaku ihurite na ikainekirira na handu hamwe kurigana haria ugukira hindi iyo riu sure yes deposit ni 50 peke yake deposit ni shiringi 50 na no nguyire thiri riha icio 50 ucoke make sure within 3 months wahota gukorwo rikitie icio ingi tari no uge atiri barothi ngomba kuigiria 50 mweri wa mbere wa kinya nuthu ri ndekie icio ingi bora we urikie within 3 months we sawa we uko sawa Uri, reke tumahe updates cia kuria mwena wa Runda Kaewa. Yes. Taito ni ciaumire. Na riu ni turaheanire muthenya wa Investors Day. Yes. Tugire mweri 23rd of August. Andu mathina mbere na kuneana maritwa mari representatives yao kuria office kuri Tabitha. Yes. Nigetha tutume muthenya ucio gakorwo mwagiriru kwagirire. Maundu macio mangi mothe uhoro wa Texas, uhoro wa Dominion, macio no marathie na mbere mwena wa Utugi no kurathio na mbere. Koguo maundu mothe utu ndu no murugamite. Yes. Utugi gutigete by the buroti igiri. Okay. Tuigo tigete buroti igiri tukwa tukiga chapter ya Utugi na tukwa tukambia process ya Taitu. Na Utugi tugire thogora ni ngimana meri ma 70 wabo yedi deposit ya gridate balance uri kina meri tu. All right. Yes. That is so nice koguo ne tuthiete wega muno makiria na korwo ni ukwenda gutuma mbeca ngwiciria ni wega ugaturia inbox nigetha tukwire na mbere etari higene said with na kungihota keka no uhuthire account it is even much better wega no uhuthire account ni ugutwira nigetha undu ucio korwo mwega by the way Bethlehem City thiete muno makiria na mundu wothe uratumirwo mafungu cia ni arona uguo twi guku kiki ni kiumia gia keri ni gia keri gani gatatu ni Friday ya gatatu no ni kiumia gia keri kira yeah sure yes ni kiumia gia keri koguo ndirenda kuga ati mundu wothe wingirite guku na thengio ndio no muretia mafu haya na by the way kuingira VIP ni wega mundu wothe wingirite VIP ri
Ndireciria ne gukorwo agi-compete nditukaheana turamwita client of the year. Client of the year. Client of the year 2023. Koguo mundu wothe ugurite mburoti mwaka uyu waingira VIP high chances cia gutuika client of the year cirathi ciongerera. Tondu ariri umenyete taru hinde turendagia kwa Dominion ri gutuika client of the year kuri ari no mya budget ira iguru. Koguo ni hena slowness yeho no riu guku no gwe 20 wekore no atuika client of the year. No mya client of the year ri ngereno yake omenyeri ho. Yes. Ongeigua wetu state house heo eta wa IGH kana eta wote HSC. Imi na HSC Head of State Competition. IGH IGH re iminite wadi go jere nguire gutaithie IGH ni jowi ni kuriganirwo ile ni jora nda kora mitamino ora kana he mundu wa kwandikira acha oi ni jowi no ndi kuriganirwo etagwo Order of the Golden Heart. Kuriganirwo Haya COG Center of Gravity. Okay, Jory, Head of the Burning Spear. Nä wetereire gå na nä ndigä kå ria njä ra å ragä ndingä gera COG nä Center of Gravity kana County of Governors. Na jamu shirika kwa siko si nyingi. Siko si nyingi. He muthuri murata gwita gå kä bico nä atå hutairie kanitha-inä acithomaga ciothe ngatigwo ngirigwo nä ta ngirigwo ngona na niä rä he handå ngathiä hä ndä ä mwe ege ngwä re njigwo må ndå etana nyamå icio ciothe ngaingihä cia ngandå ndaheoka korwo mamenye ona niä gwä ta kä rä a nä Maraduters Limited njugä tä tagwo Peter Maina. Haya Marad njuge MRL we tigwo gä ra MRL nä ndå PMM nä Peter Macharia Maina njuge nginya kä rä a no njuge nginya Murang'a Mathia Kadafifi MMK inyo tigwo må getha rä rä kaä må ndå cio må thomu atä må getha må ndå cio å thomete ta Piero rä nä ngerenwa Piero ä koragwo rä rä twa by the way Piero Lumumba no thaka na hakiri cia ndä rä twa rä njätagwo PRO Lumumba na Piero nä Patrick sijui nani Lumumba rä nä ta CU kana kiritwo we ni by the way nä Patrick Yangau Lumumba ni Yangau Lumumba anyway atawamwita Elder of Golden Heart. Elder of Golden Heart. Nä he hĩndĩ cia gwetirwo ciothe kũu nĩ ngũririkanaga no nĩ rĩgũthiaga rĩkora na hena Elder of the Burning Spear na hena Elder of King ikoragwo ciĩ kadhaa na ndimenyaga andũ arĩa maheagwo rĩ cituĩragĩrio kũ nyamũ icio ndĩciragia nĩ rĩrĩ ũngĩkenia mũthamaki rĩ nĩ agũtugaga ũngĩkenia mũthamaki ta rĩu ndũririkana he kana kaheirwo HSC karĩa kairire hĩndĩ ya corona kana kangenge kairitu karĩa kairitu rwĩmbo rwa gĩthũri rwa corona gakĩ HSC anyway na arĩa maheagwo njona macihũthagĩra wega angĩthiĩ handũ kwĩgweta no nginya agwete ona mbica yake agĩkĩra no nginya amĩkĩre ho ona nyambere ithi ndaheirwo HSC enayo sawa andũ HSC wamĩta nĩ ndũ Head of State Competitions na rĩu rĩ koguo amekucommend Head of State garagi comedy Maryland akuno heirwo nĩ Biden maũndũ mathiĩ magĩrĩte gũkwagĩra ate nĩ Biden kana Putin kana ndũrĩ wendeirie andũ kũu mũno by the way koguo na mwagithio nĩ Rosaline ndũĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa manakĩigĩrĩra mĩgũnda we kũrĩa na orĩire kũ Rosaline Veronica nĩ araumagarire Veronica nĩ ndĩranyitire gifts nĩ iranginyĩrĩire nĩ arani textire na ndĩreciria arani textire ndĩ rĩera-inĩ ngwĩciria ndĩrariganĩrwo ndoima no nĩ wega ndĩmwĩre tũhiahota kwĩrorera nĩ ndĩramũkĩrire gift na wendo mũingĩ mũno na ngatho nyingĩ na nĩnjũ nĩ ngũgũcaria na thimũ tũtiahotire kuonana nake nĩtihota kuonana nake mũndũ tũronire nake nĩ Beth Gateri mwaka gũkũ nĩ makoragwo na ũritũ wa kwaria na thimũ tondũ nĩ wamenya kũrĩa tũmenyete kwaria na WhatsApp rĩu gũkũ nĩ wamenya gũtirĩ na ma wifi na mokaga na haraka mĩhang'o kũingĩha ndĩratigire kũmatuĩra rĩu mĩhang'o mĩingĩ mũno ona rĩrĩa tũrĩũka Amerika tũrĩũka na mĩhang'o oro ĩyo tũrĩũka oro ĩyo na tũrĩ nĩ tũroka Texas
tuhoka uguo tucoka tuinuke muturage riake muni Texas ndia daga twakinyie California turathii kana makaiuga twari kuma ati ina twakinya waguo Texas twathi California kwa cucu tuma California kwina andu itu kwina andu me kuguo Seattle kuguo twari kire kule Washington tiraikara Washington miango ya turai nayo mwoca auto igua kanyo bangi Hivi kwa kwa ndathi Washington tu ndia kuruhia passport yakwa ndineria nguru Ejina nebe nyagire gucoka na kuria biu no tiri ni monas nyagire gucoka biu ni monas ri ndatie nguo cia ciana kuria kia buwe ucio ndio na gicoka na ku yo kenda gitwanda riu ri riu ngai akire mwega asa turakire mathabu we family yo iraheirwo ri mena maraikarite miaka 11 matari twana nake kuma ina kamwe nake ni monas ri onake na miaka 11 kuma kana kage 11 years old kuona ke miaka 11 otayo atari ageria koguo agetisha ekugio triplets ya tore daipa atapu the blessing ya tumhala niga yohena gatwana bas good ule namba mwena cio 0798008008 0798008008 kana 0720203721 tukurikireria hau na nigetha kuma hau riu mundu kwenda no atukore inbox na kiuria kingi giothe ungikorwo nakio ni tugukorwo tugigucokeria na wona wakigura buroti 3 bishu ate ni uko keheo buroti imwe ni undu wa thiguku ino itu tura celebrate miaka 2 turona tumi celebrate guku Bethlehem City mudo no wa 50 by 100 in size turendia 200 cash in 3 months wenda kugura na installment ni 270 urihe na mieri 5 no ungigura cash ni 200 urihe na mieri 3 thogora cio ni inclusive of title deeds na site visit investors day na maundu macio mangi mothe koguo tugacokia ngatho nyingi ni inyuĩ mũrĩkĩtie kũigithia ni marahetũkana macete koguo thank you so much mathia na mabanga gucia kumana ubutagi mabanga hindi ya tene wito tagio nginya muhu okay yes wito kwa na kabro okay enyana go guo kuringana riri mwikire wa maundu riu mukige na mahinda mega. God bless you so much. Tobe tumagare na kiurio giothe ungikorwo nakio na ni Friday haha tuikarite haha kohe bara thondeke wega muno makiria ona mugunda mwako mukiwona wega pio. Yes, so God bless you so much. Asanteni sana na mbarikiwe zaidi. Bye bye. All right.